Muthenya umwe thutha wa ngwataniro ya NASA kugena kaunti ya Kiambu, ngwataniro ino yerekeirie kambi-ini ciayo kaunti-ini cia Machakos na Bomet. Kaunti-ini ya Machakos, munini wa mutongoria wa ngwataniro ino Kalonzo Musyoka niameneire thirikari ya Jubilee kuria mikuruhanitie na njama ya kuhuthira maafitha wathani wa kaunti kuiya kura. Mambo yao ni kufanya ballot stuffing. Ile wanasikia watu machifu wakiambiwa wachukue ID, ukupeana ID yako, maana yake ni kwa nataka waende wakapiga hizo kura, na usipofika kwa kituo mapema zaidi wataanza kuziweka ndani ya ballot boxes. Hideni ori Kalonzo ni agithetie kinemirio ya mutongoria wa bururi ya kumunyita ugeni thirikari-ini ya Jubilee kuria ugite wedagia nyanya kuuma NASA mukurigana nake NASA noyo gihonokia Kenya kumana na mathina maria mamang'etheire. Anaenda Machakos, anasema Kalonzo ingia Jubilee ndio uwe running mate ya Ruto. Baito. Mĩario ĩno no ĩnyitetwo mbaru nĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ugĩte atĩ ateti megimaine na mwahu wa Jubilee nĩ makoretwo makĩgũra ibandĩ cia bũrũri iria marenda gũkahũthĩra kũmaiya maitho gĩthurano-inĩ kĩnene. Mimi nasema yule atakuwa akisimama kwa kituo tarehe 8 acha ngoja mtu amsalamie. Amsalamie ndio aende kupiga kura. Ikiwa wewe una hiyo tabia, wewe ni Jubilee. Nake mũrirũkia wa bende ya NASA Raila Odinga erekeire imwe kwa imwe nginyagia kaunti ya Bomet kuria anyitirwo ugeni nĩ Governor Isaac Ruto ũrĩa ũrĩ ũtongoria-inĩ ũyũ wa mwahu wa NASA. Gũkũ atongoria aya nĩ moririe thirikari ya Jubilee ĩrĩa ya Kenya kuria kĩgĩna kĩa Eurobond na NYS kĩanyuĩrĩire kagera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.